nĩ kiharo-ini gĩa Kabiru-ini kũrĩa monanio mau maratabanio na meharĩrĩria no marathiĩ na mbere. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩrĩa ĩrabanga monanio maya John Kĩbĩra hamwe na minista wa ũrĩmi kaunti ya Nyeri Henry Kinyua magĩthiũrũrũka gũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ kĩndũ gĩkũhĩtana. Kĩbĩra akauga atĩ mwaka ũyũ arĩa megũkorwo makĩonania indo ciao nĩ makĩria ya ibanda 100. Nyaka tondũ nĩ tũregistĩte exhibitors 110 tũtirĩ twakinya level ĩyo. Last year twarĩ na exhibitors 100 tu, no mwaka ũyũ nĩ tũthiĩte level ĩngĩ. Na oho ongerera atĩ to ũrĩmi tu ũgũkorwo ũkĩonanio, kuona kwĩna maũndũ mangĩ maingĩ. Kwĩna ithomo nyingĩ mũno cia ũrĩmi, cia mabiacara mangĩhingũrwo, cia ũhoro wa bengi na cia ũhoro wa SACCOs, gĩthomo kĩu gĩothe kĩrĩ gũka Kabiru-ini. Nĩ kuonia andũ ũhoro wa innovation kana nĩ ũndũ ũrĩkũ mwerũ umĩrĩte ũrĩmi-inĩ, nĩ ũndũ ũrĩkũ mwerũ umĩrĩte mbegũ-inĩ, nĩ ũndũ ũrĩkũ mwerũ umĩrĩte harĩ kũrigĩrĩria mĩrimũ na kũrigĩrĩria tũtambi na tũrũgi tũrĩa tũkoragwo tũkĩrĩa mĩmera itũ. Naguo mwena wa Ugitiri, Regional Commissioner wa gĩtaru gĩa gatagatĩ Wilson Njega akiuga atĩ Ugitiri nĩ mũgacĩrie, na oho aruta mũkana wa wendia wa njohi monanio-inĩ mau, kuona nĩ maratanya arutwo gwĩkinyia monanio-inĩ. Do not allow alcohol within the show ground, so that those people who come, especially our students from schools, from universities, those who are underage, they can come now in that environment which is free of alcohol. Monanio mau magũthiĩ na mbere nginyagia tarĩki 15. Handũ-inĩ ha Inooro TV kaunti ya Nyeri, njĩtagwo Martin Monene.